Nĩ mathiko ma Brian Muchiri Mwangi, mwanake wa miaka 21 kuma itura ria Katiba hakuhi na tauni ya Murang'a, uria woragirwo ni arutwo a University ya Murang'a agikwo uici. Brian arutorirwo kuma ngari-inĩ ya borithi ni arutwo aria mari na matukuya na aria mambiriirie guikiria ngari ino ya borithi mahiga, na thutha ucio borithi makimuneana kuri arutwo acio aria mamutharikire na mahiga nginya agikua. Gutire muruto ungikinyukia makinya ta macio tondu tuikaraga nao guku na nio matumite economy itu ikure. Uguo tutingiuga ati ni aruto mekire giko kiu. Iyo ni mikora yaingiranitie na aruto na gutikire handu hagaga o kamwe koru. Uguo giko kiu mekire no turie security itu o uguo ikinyukitie ikinya o uguo moka maturangirite metikire ona after mathiko maya tuigue kuri andu mathitango tondu andu acio ni marakioneka kuri o arutwo wenzao moyaga video. Muingi ni ukomithitie maabitha borithi ni kuneana Brian moko-ini ma arutwo aya kuona gutiare uira kana kindu Brian anyititwo nakio gia kumukuruhania na uici. Andu aria moyaga watho-ini moko-ini mao ni mahitia tondu nikio thirikari iho nikio borithi ciho nigetha cikaruta wira wao. Wira mundu anyitwo ni agatwarwo borithi makamenya agatwarwo igoti-ini nigetha agatwirwo cira ena mahitia kana ndari mahitia. Mwena-ini wa arutwo ni makomithitie maabitha borithi makiuga ekwirwa ya gutire ikinya matacokagirio ona thengia wa kwandikithia riboti. Mundu wothe wi student Murang'a University riria wi guku nikuo kwanyu mucie tiga gwika kaundu kangituma gutwike ati ni twathukia thayo wa itura ririto. Atwarithia nduthi aria marambite guthiururukia mwiri wa Brian town mbere ya mathiko makiuga ni maroi Brian wega na ndari akorwo agikwirwo uici. Atwita anake a nduthi tutikenetio ni giko kiu kirekekire kiawe kuragwo atekite undu ari akuratwikania ekite. Kio ingiuga thirikari enyitanire na ithuĩ twita jesi cia nduthi tugomane tunyitanire itura ni ritu tutaithani. Maya mahanikite riri maabitha borithi marakoretwo matabania mucemanio wa kwaririria ugitiri wa arutwo aya aria mehitiirwo ni atwarithia a nduthi. Gutie vurugu ciuma kuo no korwo kuri andu mekugaga ni gukona haro na ki ithuĩ turi andu a thayo na tutingithukia itura ritu mundu ndacinaga kwao mucie na tutingitikira no korwo arutwo mena guoya gutikae mundu ukona guoya ati ni ekuhutio ni mundu. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthiririe tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi magoro ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi.